Kiroto kia aikari ya kaunti ya Isiolo gĩa kũgunĩka na waki wa gĩthĩnjĩro gĩkĩ kĩrĩa kĩambĩrĩirie mĩaka hakuhĩ 10 mĩthiru rĩu kĩrĩ hakuhĩ kũhinga. Mifugo unajua mali inakula, tuseme huko mali zinakaa kuna stress ya maji. Kwa hivyo visima ndio hiyo thatwa unasikia zinaendelea kuchimbwa, zingine zimechimbwa na nyingine zinaendelea. Thirikari ya Isiolo rungu rwa Gavana Mohamed Kuti ĩgĩtabania gĩikaro gĩa kwaranĩria na mũingĩ igũrũ rĩa ũrĩa ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩnjĩro gĩkĩ ũbatiĩ gũtwarithio. Kutoka huko itawekwa kwa feedlot, itafanyiwa ile chanjo, inakaa wiki 4. Baada ya chanjo ugonjwa yote ikikwisha, alafu sasa inalishwa, inanona, ikishanona ndio inaingizwa sasa kwa abatua, inachinjwa na inaenda ikiwa sasa ni ng'ombe yenye nzito. Woni na mũrũgamo wa aikari ya gũkũ nĩ gĩthĩnjĩro gĩkĩ kĩneanwo kũrĩ mũndũ kana kambuni kĩũmbe handũ ha kũrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari ya kaunti. Sisi ni watu wa kuleta mali, lakini atakana mtu ile kuna ujuzi ambaye anaweza kuranja factory na pia yuko na contact ya huko soko yake. Thirikari ya Isiolo kugerera CC wa ũrĩmi ĩkĩiyũkia rendekithia rĩrĩ ĩranĩirie atĩ mĩhang'o ya kwamũra ũrĩa ũkwĩhokerwo kũrũgamĩrĩra gĩthĩnjĩro gĩkĩ ĩgũkinyanĩrio na njĩra ya waragania. Ndio hii mradi iwe ile na standard ya international company ya South Africa, inaitwa Skip Engineering Company. Skip Engineering Company waliwin hiyo tender na waendelea kuangalia. Kwa hivyo saa hii kama yule mtu ambaye atarani hapa atakuja waendelee pamoja, ndio ile machuma itawekwa ndani na hizo cold chain na yule machini zingine, hata yule mtu atakuwa kirani hii facility awe amekuwa identified, kwa sababu tukimalizana na wananchi kufanya public participation tutaweka hii application kwa gazeti. Gĩthĩnjĩro gĩkĩ gĩtanyĩtwo kũguna nginyagia kaunti cia Meru, Laikipia, Samburu, Marsabit, Wajir na Garissa, na kĩrĩ na ũhoti wa gũthĩnjwo mbũri 1,000, ng'ombe 100 na ngamĩra 50 oro mũthenya, nyama iria irĩthondekagĩrwo o gũkũ. Thirikari ya Isiolo ningĩ ĩrĩ na mũbango wa gwaka kĩganda gĩa gũthondeka njũa iria irutagwo mahiũ marĩa marathĩnjĩrwo gũkũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.